Mwena wa Ithanga Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo amemba a ikundi itiganĩte cia ũrĩmi maragomanĩte nĩguo kũnyita itemi harĩ kũrugũrio gwa tabarĩra cia ũrĩmi wa ũndũire nĩ gĩkundi kĩa YARD. Nilikuwa na zoea. Sebastian Wambũgũ Maina ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa YARD augĩte kuma mambĩrĩria tabarĩra ya ũrĩmi na kũgetha maĩ mwena ũyũ wa Ithanga rĩu mũigana wa maĩ rita mirioni 2 nĩ irĩkĩtie kũgethwo na njĩra ya gwĩkĩrwo matangi. Nĩ tũrahotire kũgetha maĩ makĩria ma rita mirioni 2 tondũ nĩ twahotire gwaka matangi 100 rĩa 35. Rĩu phase 2 ĩno twĩnayo nĩ tũgwaka matangi mangĩ makĩria tondũ tũrenda gwaka matangi 100 rĩa 50. Hĩndĩ ĩyo arĩmi acio nĩ makoretwo magĩtarĩrio bata wa kũigĩra mũthithũ wa irio iria marakũria ithenya-inĩ rĩa kwendia irio ciothe amu nĩ marahinyĩrĩrio nĩ ng'aragu rĩrĩa kwagĩa na thĩna wa irio. No ngene kuga atĩ nĩ tũkoretwo nginya na nyamũ tũreta collection centers kana aggregation centers, atĩ irio ciaigana ciakorwo nĩ nyingĩ no marehe makaiga, ningĩ mabatara magoka makagĩra. Ũrĩmi ũyũ ũgĩtwarithio na mbere, ikundi ingĩ ta Peram ikoretwo igĩteithia arĩmi gũthondeka mawatho marĩa makũrũgamĩrĩra ũrĩmi wao ta marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi ũcio ta ũrĩa Sara Wambui aratarĩria. Tunajua wakulima saa ile wanalima lazima kuwe na zile sheria ambazo zinawashikilia, na tumekuwa tukizingatia kuhakikisha kwamba kuna sheria ambazo zinamfaa mkulima ule mdogo. Tabarĩra ĩyo ya YARD ĩgũthiĩ na mbere na gũthomithia arĩmi bata wa kwĩigĩra mbegũ ciao cia kũhanda amu nĩ kũmenyekete mbegũ iria makoretwo makĩgũra nduka-inĩ cia wendia wa mbegũ itikoretwo ikĩmera ta ũrĩa Zedi Kimani aratarĩria. Tũngĩenda mathiĩ na mbere na gũ save their seeds kana gũkorwo mbegũ ciao magĩcibarĩrĩra na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkũria indo ciao ũrĩa matũrĩte mĩaka na mĩaka. Arĩmi marĩkia gũkũria mĩmera yao macokaga kũnyitithanio na agũri arĩa makoretwo makĩmagũrĩra magetha mao na makĩria ta mĩthemba ĩtiganĩte ya matunda na thogora mwega. He thoko ciho tũtwaraga indo, wakora thoko icio indo iria marendia nĩ maragũrĩrwo na bei njega gũkĩra ũrĩa mendagia hau kabere. Tabarĩra ĩno nĩ ĩhĩmbĩirio nĩ arĩmi makiuga kuma mamũkĩre mathomo kuma kwa YARD nĩ mahotete kũhũrana na ng'aragu makĩongerera riri wa magetha mao kana value addition. Kuma YARD yarehe matangi nĩ tũkoretwo tũgĩtega maĩ, tũkona maĩ mega. Tukongerera value, okorwo nĩ ta marigũ ũgathondekaga crisps handũ ha kũgũra mũgate harĩa nduka-inĩ na marigũ ũrĩ onamo mũgũnda, mũkarĩa crisps icio rũcinĩ na cai. Tũgathondeka soya nuts, soya icio handũ ha kũgũra nyama, gĩciko kĩmwe gĩa soya wĩna kiro ya nyama. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.